Gĩkundi kĩa ahũri biacara na anyiti itemi angĩ kuma taũni-inĩ ya Thika nĩ marurumũrĩte ndereti ya kũgaya Kiambu ĩkorwo na kaũntĩ igĩrĩ amu mwena wa Thika aikari aingĩ matikoretwo makĩgunĩka na motungata ma thirikari cia kaũntĩ. Ona ũngĩgania Kiambu maita merĩ, Thika nĩ gũkorwo ĩna andũ makĩria ya 1,200,000, 200,000, na koguo ĩgũkorwo ĩrĩ o ĩmwe ya kaũntĩ iria nene mũno thĩinĩ wa Kenya. Koguo kĩũria kĩu ndorio kana motungata marĩa maraheanwo Thika kana marĩa matũkinyagĩra nĩ maiganĩte, ngũkwĩra atĩ matiganĩte, tondũ nyamũ iria ciĩtagwo objects kana kĩrĩa gĩatũmaga tũthondeke devolution nĩ kũrehe motungata hakuhĩ mũno na andũ. Tũngĩenda ĩgawe ũmũthĩ, na angĩkorwo ti ũmũthĩ, rũciũ. Ira nĩ rĩrahĩtũkire, no tũngĩenda ĩgaywo ũmũthĩ, na yarema ũmũthĩ, rũciũ. What we are talking about is the elevation or the splitting of Kiambu County with the entire population of more than 2.4 million to two counties that will now ease up service delivery and engagement and, of course, representation. Makiuga Thika nĩ ĩrutaga igoti rĩnene no ĩgacoka gũtigwo na thutha maũndũ-inĩ megiĩ ũthii wa na mbere. Polling station igĩrĩ citũ ci Murang'a nĩ ũndũ wa mũhaka witũ wa municipality harĩa wakinyĩte, no gĩ county ciĩ Murang'a, gĩ siasa ciĩ gũkũ. Koguo going forward, ona andũ a gatagatĩ tondũ marenda gũka, mangĩenda gũka no kwandijoinwo, mekwandijoinwo na moke tũthiĩ tũcoke ũrĩa kaunti yarĩ ya Thika, ũrĩa Thika District yarĩ. No warora mabarabara ma Thika na thoko citũ citironeka kaihetwo gĩtĩo nĩ mbeca icio ciarutirwo, ciarogotirwo kuma Thika. Woka gwĩ thibitarĩ wa Thika Level 5, twarogotire mirioni 242, na wathiĩ thibitarĩ ĩyo itũ thaa ciothe tũraigua gũtirĩ ndawa na maũndũ marĩa mangĩ. Mendekithĩtie icigo cia ũmbunge cia Thika, Juja, Ruiru na Gatũndũ ya rũgongo na kĩanda cituranĩrwo na kũmba kaũntĩ. Wakiri Wanjirũ wa Mwangi akiuga gũtirĩ watho mogometie. Ihoya rĩa Thika gũtuĩka kaunti rĩrĩa rĩambĩrĩirio nĩ rĩhetwo hinya under Article 188 ya Constitution na Article 174. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngĩgĩa.